kwa sababu ya kukuja birthday yangu. Amjapiga kama kofi hapo. Nilizaliwa huu mwezi wa 3 tarehe 31 mwaka nimeficha kwa sababu ya security. Niwashukuru wote wale ambao mmekuja kutoka mbali na wale ambao mmekuja kutoka karibu. Naona mpaka kuko na Gen Z hapa. Yes. Thank you. Thank you. Mungu awabariki. Si mmekula? Mmeshiba? Simpigie. Thank you. Asanteni sana kwa sababu pia ya wale wako pande ile. Nataka niweze kuongea mambo kadhaa na nitatumia lugha ya Kikuyu. Ni tondu woria gukoretwo kuhana thiini wa bururi na thiini wa mabururi mothe mathi. Ni tukoretwo tugiathwo ni wathani wa romance na wathani uhinyiriirie andu muno. No nigucokeria Ngai ngatho ni tondu thiini wa maandiko matheru ma Ngai ni maritie makoiga ati hindi ria andu makangaira ningamatumira muteithia nake niagoka nigetha amanyamarure na acoke amarigitire. Ihinda ni ikinyu na tondu kwenda kute mahinda ri ni nyendete maundu ma ihenya na ni nyendaga kamubango kega tondu ogo niguo kuri. Hena maundu ndirenda kwaria birthday-ini ino yakwa na ndiramenya keki kuria ringire ha metha-ini nigetha andu aria mekoria mucii mone twina keki na tutikomuhe tondu ti anyu ni itu na ndikuhoya muhera ni undu andu acio me mucii tondu ndirametite ndirarinjite andu othe ndiretire andu aria ndiraigua ngoro yakwa ni irenda noguo niguo ngoragwo. Riu ni ndirenda kwaria maundu mategugukenia na maundu macio ngwaria mategugukenia ri we ni ukumaigua orarakirwo ngoro ucoke horere atia mucere uhwe mai. Ndikana turanyitana thiini wa makanitha-ini ri ni gukoretwo gukihunjio na gukirwo ati Jesu Kristo ni agacoka. Twi hamwe? Na riria Jesu agacoka ri ni agoka nigetha we kanitha athie naguo riera-ini tucoke tuthie matu-ini. Itigo hunja matwiraga. No riu ri uhoro ucio ri ni wa ma no ti wa ma biu tondu hena undu matatwirire ati ona tugithiaga iguru akorwo ri kuo ri no njo iguru ni kwa Ngai ri. Hena handu handikitwo thiini wa kuguorerio ni miaka 1000 guku thi hamwe na Kristo nigetha tukenere wira uria twarutire twi thiini wa Mwathani. Andu ingi hau ni mekuhingika no ndiramaka tondu uguo niguo kuri. Hena mawatho njukite nigetha njenjie birthday-ini ino yakwa makoretwo makirumirirwo, makoretwo magifuatwo ni andu. Aguka itu ni mafuatite, acũcũ itu ni mafuatite, nduriri na kabira nyingi ni mafuatite undu ucio wa gucerekeaga Christmas mweri wa 12 December. Mweri 25 December. Ono mweri wa 12 ni gikoragwo kuo tono gikoragwo kwina kahori ndikeho. Okay, no sawa. Riu ri matwiraga ati Jesu aciarirwo mweri 25 December. Mweri ucio unyitanite January mweri mwe magatwira ati niguo mwaka mweru. Jesu agiciarwo ni kwari na andu metagwo oge anjata. Na oge acio anjata ni mahotaga guthoma seasons na maundu uria mahiana. Na hindi ria monire njata ya guciarwo kwa Jesu ri ni mamifuatire na magithie nginya haria Jesu ari. No amwe mendaga kumuraga
Riu ri ona umuthi ri andu acio ohigiriru maundu-ini ri nio matureheire thiguku ya 25 ati niguo Jesu aciarirwo, na ni maheni. Magiturehere mweri imwe ni kianjiriria kia mwaka ati niguo mweri imwe ni thiguku ya mwaka mweru. Macio ni maheni. Andu aya ni njata yakwa monire, tondu mwaka wa Ngai wanjagia mweri wa kana na mwaka wa Ngai uthiraga mweri wa gatatu. Koguo Dithemba itu ri iria imandiko-ini ri ni mweri wa gatatu, niguo batie ukorwo wi thiguku itu. Na nikio ndeka birthday no nigetha twanjiririe mwaka wa Ngai na turawanjia mwaka-ini uyu wa 2026. Umuthi ari mweri 31 muthenya uria ndaciarirwo, mweri wa gatatu wa mwaka uyu, niguo ndirenda kuhinga sherehe ciothe iria ciikagwo thiini wa thi. Makiuga Jesu ni aciarirwo mweri 25, njuge icio ni ndakanja. Riu turi sherehe kiaga thiguku itu uria maandiko maroiga, na ni mweri uyu wa gatatu, na mweri uyu wa gatatu niguo ndaciarirwo. Naguo rucio mweri imwe ri, mweri wa kana ri, ikorwo no thiguku itu ya kianjiriria kia mwaka wa Ngai. Mutikiuga amen. Tondu guo niguo kuri. Na riu he maundu ndirenda kweheria, na njeheragia maundu makeherio hamwe na andu aria ohoro ucio. Ndirenda njuge atiriri, na ndirenda kuruma thiguku ya mweri 25 kana ya Dithemba, ndirenda kumiruma njuge ndigucoka kurumirirwo na mundu uria urirumagiriraga thiguku iyo no nginyagia arikuaga. Ukena ni inyuĩ mwaigua uhoro uyu, ni tondu Dithemba mutigabuatana na maundu macio marehirwo ni Romans. Romans ni andu maturutire wira muru muno, nio marehete maundu maingi maria murona me thiini wa thi ino. Matikona mubango mwega, na andu acio ni andu a Illuminati. Riu na ithuĩ turi andu a Ngai ri, no nginyagia uthamaki wa Ngai utwarane na thiguku cia Ngai, mieri ya Ngai na mwaka wa Ngai. Tacũthĩrĩria wone haha, rĩu kũrĩ andũ marandora ũguo makona ta atarĩ niĩ Kristo. Ndũĩ metereire Kristo oime kũrĩa matu-inĩ na mathagu ombũkĩte ũguo. No ũngĩthoma maandĩko maku wega rĩ, nĩ ũkuona Kristo rĩ aciarirwo nĩ mĩrĩ. Nĩguo aciarirwo nĩ mĩrĩ na agĩkũra, koguo nĩ arĩaga ngima na nĩ ekaga ũrĩa ũngĩ, ona nĩ arumanaga, ona nĩ arumaga mami wao Kristo Jesu, nĩ arumaga mami wao kamwĩra, we mũtumia ũyũ nĩkĩ wĩnakĩo na niĩ ndigithia moka kũnjatha nĩkĩ gũkũ kanitha-inĩ ndĩrĩ hekaru ĩno rĩ, aya nĩ waria baba magathi mekĩte atĩa, maconokete. Koguo rĩ ndarĩ mũndũ mwega mũno. Rĩu mũrenda kuga mũndũ ũcio waciarirwo gwĩtwo Jesu rĩu nĩ atuĩkire roho agoka na kũrĩa matu-inĩ? Aca, ũhoro ndũhana ũguo. Maandĩko thĩinĩ wa Kuguoyohia 19, Kuguoyohia 19 kwanjĩrĩria harĩa verse number 11 ĩratwĩra wega, ĩgatwĩra ũũ atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kuonekana mbarathi njerũ, na ũrĩa ũhaicĩte mbarathi ĩyo rĩ etagwo wa ma na wa kĩhoto, nake nĩ ekĩrĩte nguo ndune na ena njũgũma ya kĩgera guoko-inĩ gwake, na oka gũkũ thĩ kũruta mbara, arũe na athamaki, na arũe na anene a jeshi, na arũe na itonga, na arũe na athĩni arĩa maregete gũikara ta ũrĩa Ngai endete. Oka kũnina ehia othe, na kanua-inĩ gake rĩ kena rũhiũ rũũgĩ mũno rwa gũtinangia mĩena yothe ĩrĩ. Ũcio nĩwe Kristo, akorwo ndũĩ. Ena nguo ndune na okĩte mbara, na nĩkĩo rĩu ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nyambe ndũe na Romans na ndĩmĩrũnde na ndĩmĩgũithie, nĩgetha kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Andũ matirĩ na mĩgũnda, nĩkĩo wona tũnyũmba twakwo andũ mahaicanĩrĩirie ũguo,
tondu wa migunda kunyiha. No ti kunyiha nyihite, ni kuri na migunda minene muno no igwatirwo ni andu fulani, ikegwatirwo ni thirikari na riu uthamaki wa Ngai na niguo witagwo uthamaki wa thayo wi haria thiini wa Isaia 19:19 ati nakuo Misiri ni gukagia kigongona kia Jehova. Koguo kwina igongona nyingi uko muthiaga makanitha maya muthiaga no ti ma Jehova, ni ma ngai nguo na ngai taragia na ni ma shaitani. Koguo ni gukagia na kigongona kia Jehova Ngai bururi ucio wa Misiri. Misiri ni Afrika. O hau mandiko makaiga atiriri, haria gatagati ni Ikweta na igereire guku Kenya nikuo gwakorwo na kigongona kiu kia Jehova Ngai. Haria kiandikaiga atia, nao andu ri aria mahinyereirio ri riria makangaira ningamatumira mumateithia na mumagitiri kuri aria mamahinyagiriragia. Ni amahinyagiriragia andu angi. A mbere ni Romans, tondu Roma niyo yarehire thirikari ici muonaga. Roma niyo ina maborithi maya muonaga na cira ugacirirwo magoti-ini kwi majaji na ukagia mawakiri. Iyo yothe ni system ya Roma. Mugacoka mukareherwo kanitha. Iyo yothe ni system ya Roma. Kigongona kia Ngai ti kanitha. Kigongona kia Ngai ni haria muthinjiri athiaga uria munene akarutira Ngai magongona, na nikio Ngai ajarahurite ihinda riri nigetha njuke ndimurute ukombo-ini ucio mwaharukirio ni Roma na thirikari cia Roma na maundu maria mothe makoretwo magikika. Riu nie na nie ndingiuka njoke fuate system o iyo ya Roma iyo ndiraingata Roma na hunjia ayo na thamaki ayo na anabii ayo na maundu mothe ma Romans mothe mathie piu. Ugai ameni. Mutikihurire karuhi hau. Hurirai karuhi kega, tondu guo niguo kuri. Riu ri ni mukoretwo mukiigua ati kwina muthamaki wa thayo uroka. Ni nyendaga gucokera ciugo icio o ringi gitumi muthamaki ucio wa thayo uraigua andu makiuga. Andu makiuga ni muramona media-ini, social media-ini, ona uko mabarabara-ini magitangatha uhoro wa uthamaki wa Ngai wa thayo ni uroka. Gwicia ni mumaiguite kana mutiguite andu muthemba ucio? Riu uhoro ucio makoretwo makiaria ri, uhoro waguo ri ndirenda kuga ni uhoro wa ma ki hatari itheru. Riu no uria riri ni mararia ndeto cia uthamaki wa thayo na muthamaki uroka, King of King, no matire maraguuririo ni uriku. Ndikuga andu acio ni kurota marotete, tondu hau atirabatarania kurota, ni mandiko mathomete na ni kwina andu mohigirire mandiko muno makamenya kwina mundu uguka nigetha athethi. Inyu atongoria bururi na inyu atongoria dini na inyu atongoria a thi ino, muthamaki uyu wa thayo mutingihota kumuraga tondu mutikamuona kwanyu mirango-ini na mutikamuona kwanyu akiara raini akimuhoya kindu. Uyu muthamaki wa thayo ri ni mundu hetwo hinya na wathani rurimi-ini rwake. Oiga magavana makue magakua, aiga hunjia makue magakua, aiga athamaki makue magakua. Na ni undu wa andu gukaira Ngai, Ngai ni iguite mahoya, na nikio ndoiga birthday-ini ino yakwa ni ngwaria uhoro wa mawatho meru maria mekurumirirwo uthamaki-ini wa Ngai uyu wa miaka 1000. Na nikio ndoiga birthday-ini ino yakwa ni nguheana muthenya uria urirumagiriragwo. Urirumagiriragwo muthenya urikaga atia? Urirumagiriragwo kanitha-ini. Ni hagite bara ya Wakristiano, ni hagite bara ya Wakristiano. Ni kuri andu mathiaga Jumamothi kanitha,
na nĩ marũaga na arĩa mathiaga Sunday kanitha, na othe moigaga nĩ ahonoku, na othe marathiĩ matu-inĩ. Ndiamenya nĩ matu-inĩ kana nĩ mũtu-inĩ mũrathiĩ, na ĩkorwo nĩ mũtu-inĩ nĩ tũrugire cabaci na nĩ twarĩa, koguo mwethe handũ hangĩ ha gũthiĩ. Rĩu nĩ ndĩrenda gũka kweheria ngarari ĩno. Nĩ harĩ mĩthenya ĩtatũ, na nĩ mĩthenya ĩrehete hathara nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Afrika na thĩ yothe. Mũthenya wetwo Friday. Mũthenya wa Friday rĩ, nĩguo itheramu mathiaga kuga wakubaru. Na hĩndĩ ĩrĩa itheramu mehingĩte, gũkorwo gũkaukĩte mũno, andũ matikaona kanyamũ. Tarĩu andũ amwe haha ũguo tiga maria haha kanyama matiĩrĩgĩte, tondũ itheramu nĩ hĩndĩ marakorirwo meka atĩa? Marĩkia kwĩhingũra, kũromĩte mũno nginya mũhuko. Mũtikiuge amen. Koguo mũthenya ũcio wa Friday rĩ, nĩguo itheramu othe mathiaga kũhoya Ngai yao. Ũgabuatwo nĩ mũthenya wa Saturday, na andũ a Saturday nao rĩ, nĩguo mathiaga kũhoya Ngai yao mũthenya wa Saturday. Naguo mũthenya wa Jumapili nĩguo Sunday rĩ, nao andũ angĩ nĩ mathiaga kũhoya Ngai mũthenya ũcio. Rĩu niĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, ta ũrĩa Jehova Ngai ahete hinya na wathani, tũtikũrũmĩrĩra thikũ icio ciao ithatũ, tondũ tũtiũĩ mĩthingi ĩrĩa yambĩtwo thikũ-inĩ icio. Nĩ harĩ andũ angĩ maroiga tũrũmĩrĩre maathani marĩa 10. Maathani macio 10 rĩ, icio nĩ mbathi, nĩ mĩgithi, nĩ ngiri, nĩ ndege, nĩ meri cia gũthiĩ ikinyia andũ ũthamaki-inĩ. No cio itikũingĩra ũthamaki, itikũingĩra ũthamaki-inĩ. Ndanjĩrĩria hau nĩgetha ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwaria haha rĩ, ũnyite wega, na nĩgetha ũtaũkĩrwo na ũmenye nĩ atĩa ndĩrenda kuga. Ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai wa mĩaka 1000, gũtarĩ gĩkuũ, gũtarĩ kũrwara, gũtarĩ kuonja, gũtarĩ kũhũta, na gũtarĩ kũrara nja, na gũtarĩ manuguniko. Na gũtarĩ manuguniko. Tũtigũbuata mũthenya wa itheramu wa Friday, na tũtigũbuata mũthenya wa andũ a Juma, na tũtigũbuata mũthenya wa Jumapili. Ngũka na mawatho merũ na njoke na mĩtaratara mĩerũ, nĩgetha maũndũ marĩa ngwaria ũmũthĩ rĩ, nĩmo megũtindĩka maũndũ maya mothe makoretwo kuo, nĩgetha gĩkuũ gĩtweherere. Koguo Jumapili tũtirĩthiaga kanitha, Saturday tũtirĩthiaga kanitha, ona Friday tũtirĩthiaga mĩthigiti. Nĩ ngũheana mũthenya ũrĩa tũrĩthiaga hekarũ-inĩ. Na hekarũ twĩnayo harĩa Saika, twĩna kĩgongona kĩu kĩa Ngai. Na rĩu hau no kĩgongona o kanini, nĩ harĩa ndanjĩrĩirie, o handũ hanini tu, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waho. No rĩu kĩgongona kĩratha thĩ yothe rĩ, tũragĩaka kũrĩa Aberdare. Na nĩ njarĩtie na thirikari ngamĩarĩria, ngamĩra ĩnengere mũgũnda ũcio wa Aberdare 140 km. Akorwo ti ũguo, nĩ nguria mbura ya mbembe gũkũ na mĩcumarĩ. Mabati maya manyu ma nyũmba matũrĩke mothe na andũ makuothe. Akorwo thirikari ndĩkũnengere mũgũnda ũcio, Ngai nĩ egũka anengere akĩhũthĩra heni ciake na akĩhũthĩra ngwa ciake. Ndĩrenda kuga atĩa? Kĩgongona kĩnene mũno kũrĩa Aberdare. Nĩ ndĩraka kĩgongona kĩrĩkuaga andũ 30,000,000. Andũ 30,000,000, tondũ thĩ yothe ĩrĩkucinyĩkaga hau o mwaka rita rĩmwe. Na mĩrango ya hekarũ ĩyo ndĩrĩhingagwo mũthenya na ũtukũ, kũrĩikaraga kwĩ open, kũrĩtũraga nyĩmbo na gũcokeria Ngai ngatho harĩa Aberdare. Na rĩu hau nĩho King of King ndĩkoragwo, na Lord of Lord ndĩkoragwo hau kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩ hũrĩte thĩ ĩno na mahũra ma mwaki mĩaki ĩno yothe mũrona thĩinĩ wa thĩ, na ngahũra thĩ ĩno na mĩihoro ĩno yothe mũrona thĩinĩ wa thĩ, ngacenjia maĩ magatuĩka thakame,
ngarehe murimu witagwo corona, nini ndarehire cancer ogwo murona ingihite, na nditigete kumuhura nigetha Isaia 11 verse number 1 gwikuruka ogwo ihinge, ati naguo murita-ini wa Jesini hakaima githuki honge, nake ni akoraga ehia othe kuhitukira mihumo ya kanua gake. Riu ni ndirenda kwanjiriria kuheana mitaratara mieru iria irirumagiriragwo thiini wa Kenya, Afrika na thi yothe. Ni haina andu metereire kuigua ngiaria cia kana gwi githurano kana gutiri githurano. Mimi siko kadi, nasikia kadi ndio ina trend. Mimi siko kadi kwa sababu kadi ni kura. Mimi sijachukua kura kwa sababu ile ufarume inakuja after Ruto. Si ufarume ya kadi, si ufarume ya kurusha kura, ni ufarume wa Mungu. Mungu ndiye ana take over. Kwa hivyo sina aibu na sina uoga nikisimama mbele yako na kutangaza na kusema hakutakuwa na uchaguzi mwaka wa 2027. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu mimi ndio nina control nature na mimi ndio nina control dunia vile dunia ilivyo sasa. Mwaka wa 2012 nilihubiria watu ambao wanaua watu, wanamwaga damu, walevi, watu wabaya, watu wanaenda kwa waganga na kwa wachawi. Ngimera atiriri, ako mutigo cenjia ri, ako mutigo cenjia, Ngai ni ekumucagurira muthamaki giboko gia kumuhura. Maandiko matwiraga atiriri, ati Ngai enjira ciake ahuthiraga njira ithatu. Njira ya mbere ni ahuraga andu na mirimu, akamuhura mwaga kuigua. Njira ya keri ria ahuthiraga ni njira ya ng'aragu, gukagia ng'aragu bururi-ini, mwaga gucokerera Jehova Ngai akamuhura na njira ya ruhiu, mugatemengana mukoragana o inyue enyewe, mukoragana na mugathikana o inyue. Hau kenda maandiko makaiga atia, ati nake Jehova Ngai angiona maundu macio mothe ni arikia kumeka na bado ni mwarega kuigua ri, amucaguragiraga muthamaki amwathe na njira ya umu muingi wa maisha. Muthamaki akamutawara na njira itari njega. Ngai akamucagurira muthamaki muru nigetha muthamaki ucio amuhure. Hindi ndahunjairie andu 2012 na ngiona andu ni marega kuigua, thutha wa gutangatha cancer ni guthie iguru muno, ni kuraga andu aingi muno. Ogwo murona cancer ihana, njigua hutetie cancer no njire uramiuria ki? Cio ni muraika wa Ngai na ni thauti yakwa. Riu ri, hena undu ndirenda gukwira. Hau niho ndoigire atiriri, Ngai ni aracagura muthamaki giboko gia kumuhura inyue. Ndarekeria message iyo ri 2012 ri irahingire 2022, na message ino ya muthamaki mukari na mururu no warekereirie, ti murevi, ti muganga, ti cukura, ti mungiki, yarekereirio ni ndungata ya Ngai hekaru-ini. Ndikana hekaru niyo witaga kanitha. Koguo undu ucio umanite na kigongona-ini kanitha-ini tondu ni undu wa Ngai. Na nikio ihinda riu ria kinya ria andu kuherithio ri, Ngai ona muthamaki uria wagiriire ri, nikio ingirire thiini wa President William Samoei Ruto. Ruto na arigagwo mumuragia ki tondu wekaga kurikana uria araigua Ngai akimwatha eke. Na manema maandiko ni maroiga atiriri, Ngai niwe wathaga, Ngai niwe wekaga atia, niwe wathaga roho wa muthamaki. Riu Ruto muraiga ati must go sijui nini, akarigwo niki andu aya maranjuria nie na ndirona ngiruta wira mwega. Riu ndira kumwira atiriri, ti opposition ingihota kweheria Ruto giti-ini, o tiga Ngai we mwene hinya wothe ungihota kweheria Ruto. Inyue andu a opposition inyue
Inyu andu athi no inyue mutingihota. Na ni mukugeria na ni mukuremwo. Mugucomora tunyui, mucomore kila kindu, mwiyunuhe inyue enyewe. Mutihorere muone haha mbere uria heguthie. Tondu uyu ri ni mundu wina kindu kingi thiini wake, ena Ngai. Ruto uyu ena Ngai, no riu inyue ri Ngai uyu ri muramuhura mateke, mukamuruma, mukamuikeria mahiga, agathi na mbere na kukaza kamba. Ndaiwa ikomba ni kumomorirwo utadu. Owe katia? Yeah? Andu ni ahuni aria mangimutetera me metha-ini. Mahunite kuhuna, marathie na ndege nginya magacitwarithia makero ndenyewe ni kuhuna. Iwe urathie na mbere na kuhinyiririo. Riu Ruto mutingimuruta na njira ya kura, no mumurutire na njira ya gucokerera Ngai. Muthaithe Jehova. Muthaithe Jehova ri. Nake Jehova anjaririe. Anjire ira Ruto riu ikara thi. No waruta wira mwega, no thamaki waku no wathira. No riu mutingihota gwika undu ungi. Na nikio ndiriga 2027 gutire githurano. Hallelujah. Mutikio amen ni njega. Mutikihure ruhi. Othamaki uyu wa kura, othamaki uyu wa thi urathiranira na Ruto tinyo mukumwira ehere. Mwamucogotha ahana kigi akaruta migwe. Mundu uria ungimuhota na ni njira ya miario no Kingi Kimani. Ndio kana ni oraria na niwe ndirona haria. No tuthite wega. Haya. Ndeka ciga no na riu. Hau ngwambite kumuhutiria nigetha ngiaria maundu maria ngwaria matano kana 10 no keki tukurenga turiki uhoro ucio. Ni hega. Riu ri ndirenda kuga atiriri, hatire mundu ungi muthure ni Ngai tiganie Kimani wa Njoki wa Mary Njoki nigetha nduike muthamaki wa bururi wa Kenya, wa Afrika na wa thi yothe. Kuria andu aingi ndiraiga uguo makarigo riu uyu nake ri ni atia aratwira andu acio marakururio ni mai Kirinyaga road ri ni hinya uriku urekirio uguo. Shaitani ndangihota gwika uguo, ni hinya wa Ngai. Rucia Jerasi ri gicagi kigima kia nino ni mwaki, no wina hinya wa gwika uguo ni Jehova Ngai. Ciugo icio ciumite thiini wa kanua gaka gakwa. Ona Gen Z muramakia muno mukirwo anga kwina nene a Gen Z anga ki anene a Gen Z ni Ngai. Ni ndirathire horo wa Gen Z na Gen Z yokeire haha Ruto makenda kuhutia kanitha na thirikari yake. Ngimera mwahutia kanitha, we President William Ruto ni ugutwarwo githaka ta Nebukadneza ukaria nyeki. Na tondu mwatemire miti ithaka ciothe ri ndi ugutwarwo githaka kiriku. Na borithi cioka kunyita andu mathabahu-ini ri mena bangi muhuko ni moire kwa maraya ni arevi, yani athigari ni makoragwo matari andu ega uguo athingu aguthi kigongona-ini. Ngiuga riu mwaruta watho uyu Ngai akwanja kudiri na ma-OCS na ma-OCPD aciane na ma-DCI. Na hau Ngai akinjariria akinjira mere kwina thigari igiri ndarekereria ihorwo rithathi. Ngira andu kigongona-ini kwari mweri 9 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 na ndaragio uguo TV-ini yakwa, TV ya Fire TV Kenya. Ngai ni ahete television igiri Kenya na Bethsaida TV. Ndari live on air ngiaria miario iyo. Koguo andu akwa producer ni marengire tupati tu na magitwikira Facebook-ini na YouTube-ini. Tukeni na thiko ithatu niguo OCS athire igoti ria Makandara akihura jaji rithathi, nacio thigari cia Makandara ikihura OCS rithathi. Ona biu cio ukihinga mweri 25 anake makiumururuka magithii makiria mucere bunge. Ruto ndiwe kuri ari hindi iyo. Kiu nikio githaka kiria Ngai amuingiririe. Ona umuthi arogotire ODM yothe akimirehe na haha thutha. Riu athia imutirona nginya ni arathie gym riu ni tondu uria kururitie ODM mbogi nene na haha
Imo tena nginya riu. Thank you. Riu ndoka kuga atiriri, maundu macio mothe ni ndoka kumanina. Riu thikiriria haha nigetha riu heane mawatho meru maria mekurumirirwo muhuro wa riua. Mutege matu haria hothe uranyamukira, utege matu tondu waga kuigua undu ucio kahinga wikire barakoa ta uria wekirire hindi ya corona na nduramenya niki. Ndirenda riu njuge atiriri, muthenya wa guthie kigongona-ini ri tutirithiaga Friday kana Saturday kana Sunday tondu mithingi ndui ni andu mambire mithingi iyo, tutiui mithingi iyo yekirirwo kiura kana njagathi kana ndinoho. No ndina muthenya mweru wa guthiaga hekaru-ini, no cio niguo kurumirirwo, na waga kurumirira muthenya ucio ni ukuona kiria gigukora. Ndirenda kucindua muthenya wa Thursday ariguo muthenya rasmi. Ni system ya Roma ndiracenjia riu na ndiragarurania. Muthenya wa Thursday niguo kigongona kirirutagwo wira uria ubatie kurutwo kigongona-ini. Muthenya wa Thursday niguo muthenya wa kigongona, andu kururungana magathie hekaru-ini. Muthenya wa Thursday gutire nduka ona imwe iri hinguragwo na gutire thoko ciri hinguragwo, koguo gutire rutagwo mawira. Gutire nginya matatu ciri thiaga bara. Riu thikiriria ngwire, ni andu maricemanagia o county ni kuri koragwo na kiharo kinene muno kiria andu marithiaga magacemania. Na mundu wothe utegutia muthenya wa Thursday nigetha akahuruka kana agathie kigongona-ini nigetha akere Ngai thengio, mundu uria urihinguraga wira na mundu uria urikaga maundu make o uria eciria, mundu ucio no muhaka akue. Gutire thirikari iri kunyitaga tondu thirikari ni ireherio ni Ngai. Thigari ni cireherio, magoti ni mareherio. Riu we waina watho ucio ri, watho ucio ndarekererio muthe wauna ri, watho ucio wina rutha rwa gukurehere kamurimu ka ndagika 10 na ukahuruka. Watho ucio niguo urirwagiriraga. Muthenya rogoco ni mwanyita horo ucio, ni mwanyita wega. Muthenya ucio gutire gwika atia, guthie wira na gutire kuhingura any business. Ni muthenya wa guthie kigongona-ini, muthenya wa Thursday. Na uria waina watho ucio no muhaka Ngai amurage. Undu ucio ungi, mundu wothe woyaga kindu kia mundu na njira ya wara, na njira ya maheni, na njira ya robbery, na njira ya ukonimani, na njira ya maheni, mundu ucio ni muici. Mundu ucio hatire igoti gutwarwo na hatire jaji kumutuira cira. Mundu ucio watho ucio oina wa kuoya kindu gitari giake agitua giake, ni ndarekereria watho mweru, mundu ucio no nginyagia akue. Mundu ucio no nginyagia akue. Woya thimu na ti yaku umenya ni ugukua. Ndukoragwo ni thigari kana uragwo ni kindu kingi. Ni cira uyu ndekera haha niguo ugukweheria. Undu ucio wa gatatu, inyue muthitanganaga na maheni, no koya ihaki ugathondekera mundu gacira nigetha urie mbia ciake umuthitange na njira ya maheni. Mundu athitangwo ri ukamwira rehe kina, rehe mbeca fulani nguthondekere cira uyu, ndaunganisha hamwe ndoiga uu. Mundu wothe urikaga uguo ni wathoina na gukua, no muhaka mundu ucio akue. Ndukunyitwo ni mundu, ndugutwara igoti-ini ni mundu, ndugucirithio ni mundu, no watho uyu ri
niguo uri kunyitaga o kou thiri-inĩ wekĩra maũndũ macio watho ndarekereria wĩna maitho nĩ uri kunyitaga guo mwenyewe ũgakũrehere gĩkuũ na rĩu kũu nĩkuo kũraga andũ arĩa ehia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, atumia na airĩtu nĩ ndarega mwĩkĩrage mĩbuto kuma ũmũthĩ. Nĩ ndarega mwĩkĩrage miniskirt kuma ũmũthĩ. Nĩ ndarega mũramage njuĩrĩ. Nĩ ndarega mwĩkĩrage wivu. Nĩ ndarega muongagĩrĩrage ndwara na mũgacihaka rangi. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka ũguo rĩ, wongerera njuĩrĩ tarĩ yaku rĩ, nĩ Ngai ũraruta mahĩtia. Ndwanyũmbire wega, ũngĩanyũmbirie ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa wongerera ndwara na wacihaka rangi rĩ, wonia Ngai ũrĩa abatiĩ gwĩka, koguo ũgwĩkire rĩ, gũtiagĩrĩire. Maandĩko maroiga nacio nguo iria ipacĩte gwĩkĩrwo nĩ mũtumia mũndũrũme ndagaciĩkĩre. Nacio iria ciĩkĩragwo nĩ mũndũrũme nake mũndũrũme ndagekĩre cia atumia. Rĩu ndĩrona thikũ ici mũndũ enda gũtirendi kana enda kũgĩa na followers kana agĩe na tũkambuni tũramũhe mbeca no nginya ekĩre kĩrinda. Ona harĩ mũini ndĩronire ekĩrĩte wivu na agekĩra kĩrinda agathiĩ ngakũ nĩgetha kaũndũ kau gathiĩ viral. Kĩrĩa kwamũkĩra hau nĩ kĩrumi na wĩkie maitho wone. Rĩu nĩ ndahinga ũhoro ũcio na ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtigũkorwo na miniskirt na gũtigũkorwo na trousers na gũtigũkorwo na mawigi macio. Macio nĩ maũndũ mana. Weka ũguo rĩ, no mũhaka Ngai akũrage. Ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ maũndũ macio. Ũndũ wa gatano, ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai gũtirĩ kũnyua bangi, gũtirĩ kũnyua thigara, gũtirĩ kũnyua mbakĩ na gũtirĩ kũnyua njohi. Maũndũ macio namo nĩ ndarega na nĩ ndamahinga. Gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ, ũthamaki-inĩ wa Ngai maũndũ maya na arĩa mekaga maũndũ mau matikũingĩra ũthamaki-inĩ ũcio. Maũndũ matano. Maũndũ matandatũ. Maũndũ maigana? Matandatũ. Mũhunjia wothe ũhunjagia nĩgetha agĩe mbia nĩ ndakweheria wĩra-inĩ ũcio. Mũganga, mũchawi, mũthũci wa mbũgũ, mũndũ mũgo na mũndũ mũgo mũgĩ na mũhũri wa gĩthitũ na mũtarani wothe wĩkaga ũndũ ũcio nĩgetha oe mbia cia mũndũ nĩgetha ahũne kana etongie, ndekũingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ wa mĩaka 1000. Macio nĩ maũndũ matatũ meja na nĩ maũndũ matandatũ makuĩte tũũndũ tu waigua ndakwĩra. Ũndũ wa mũico na nĩguo wa mũgwanja, mũndũ wothe ũragaga mũndũ wĩitaga thakame ũthamaki-inĩ ndũraingĩra. Mũndũ wothe ũragaga mũndũ wĩitaga thakame ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũraingĩra. Na mũndũ wothe ũkuna watho wa maũndũ macio ndaria, kuma mũthenya wa ũmũthĩ birthday yakwa no mũhaka ũngĩkua. Macio nĩ maũndũ mũgwanja, maũndũ mũgwanja ki, maũndũ mũgwanja ka, nĩcio sheria njerũ iria ndarekereria. Mũndũ wothe ũngiuna maũndũ mau, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwĩhia na ndabatiĩ gũkorwo ho ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Na rĩu maũndũ maya nĩmo megũtindĩka ũhoro ũyũ wa Roma. Niĩ ndarekereria ũhoro ũyũ ũrĩ ũrathi na ũrĩ ũnabii na rwĩ rũhiũ nĩgetha rũkore andũ acio othe ehia na no nginyagia mũndũ ũcio Ngai angĩmũraga. Maũndũ macio wabuata rĩ, we nĩ gũthira ũgũthira. Maũndũ macio ona wa maepuka rĩ, ũgũkorwo wĩ mũndũ mũtheru, ũgũkorwo wĩ mũndũ mwega na ũgũkorwo
uhingitie watho wa Ngai uria ubatie kurumirirwo. Undu itanagweta hau na ngohoro wa thirikari ucio ndingitira ngigweta tondu wa riri gutiri gicagura no cio ni muthiru. Riu ndiraria maundu maria mangigiria uingire uthamaki-ini. Ndikie na kigo giki kia mwisho, kwi mundu urori atiriri, ni ati ungitwira turumagirirage, nie hatiri undu ngumwira murumagirirage tondu maundu maria mwendete kurumirira ri ni maya ndamukania, maya Ngai amukania, maya Kristo amukania, maya Roho amukania. Mwatigana na maundu macio, uthamaki-ini wa Ngai twi nawe ki ugaki. Na icio nicio ciugo cia Mwathani. Kuri mundu uria yuria haha atiriri, inamo mawatho maria ma Musa 10 aheirwo ni Ngai. Ngukwira atiriri, ucio ari Musa na nie ndi Kimani. Musa ri ndingithi na matatu yake. Musa ni akinyire Kanani? Musa ni akinyire Kanani? Riu nie thie na 10 commandments eti Musa waheirwo, eti we wari king hindi iyo. Riu Musa aheo mau ri ni undu wa uritu wamo ri, ni undu wa makari mamo ri, ndaingirire Kanani. Riu nie macio ndirafuata. Kwi mundu rume ukomaga nyumba ya mundu rume uri ungi? Ngari yaku no ituike yakwa, mukaguo no atuike wakwa no atuike waku. No ngindunya ni nguguthema kana ngigutunya ni ukundema. Koguo mundu kaina mundu mukawa nie uthamaki-ini wakwa ndi Musa wa umuthi, Jesu wa umuthi, Kristo wa umuthi. Hallelujah. Tugukoma tukaneirwo ndiona chuma moto no gutheka kuria mena the Kikuyu star. Ndira kurikiria na kugo u 10 commandments ni maundu maria Ngai aheanire me matatu kana merugiri. Wathi oguo magagucokia raini, wathi oguo magagucokia raini, ubuate oguo nigetha wingire uthamaki-ini. Waingira uthamaki-ini ri kou gutire na sheria irafuatwo tondu aria maingira uthamaki-ini ri ni aria matoretie bara mwena uriku? Mwena uyu. Twi hamwe? We wakuo ni bathi ya 10 commandment wakinya hari uthamaki-ini ya guitirira hau, no 10 commandment ndikuingira ku kuria. Riu andu aria megutigwo tondu andu ni megukua 2/3 turi 8 billion marakua 5.5 billion makue kuma umuthi makue gutigare andu anini muno nigetha thi ino yothe ri, Afrika yothe, Kenya yothe, America, Asia, kila handu aria megutigwo muoyo ri tumigayane ringi, o mundu agie mugunda, o mundu agie gaburoti, o mundu agie na handu ha guikara. Maundu maya ni ngucoka ngaikara thi undu umwe ngahota gutariria wega, no uyu ngatariria wega. Riu ri muthenya witu wa kuhuruka no toguo ngugite ti December ndacenjia, turihurukaga mweri wa gatatu. Kuma mweri 30 ni mehaririria, ma mweri 31 tugakorwo nginya tugatinda handu hamwe witu ni kuria ng'ombe, mburi na nguku na tugakesha kigongona-ini, na mweri imwe tugaikara uguo tukaria tukainoka hwaini. Koguo hena thikũ 3, mweri 30, mweri 31 na mweri imwe. Tondu Jesu maigaga aciarirwo December, January ri ni kiambiriria kia mwaka. No maandiko ma Ngai maraiga atia? Ati kiambiriria kia mwaka ri ni mweri wa ki? Wa kana. Mwisho wa mwaka ri ni ki? Mweri wa gatatu. Riu moire njata yakwa tondu aciarirwo mweri wa gatatu, makimihuthira. Mami etagwo Mary Njoki, mamu wa Jesu etagwo Mary. Maandiko makaiga ati niaoka na nguo ndune mundu ucio na njuguma ya cuma. Maundu macio ri ndikiri namo, ndikwenda gukwira maundu maingi haha tondu ndirona ni kwina andu manjirie kunoga, maroria ndirikia ri maikare thi hau mucii, ndirakuona muno. Riu ri
thigũkũ itũ ya thĩ yothe ĩrĩa ĩbuatagwo nĩ mweri wa gatatũ, mweri 31 na kĩanjĩrĩria kĩa mwaka rĩ mweri 1 mweri wa 4, na hau nĩho ndaciarĩirwo. Twaingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ gũtirĩ ũmaraya, gũtirĩ gũkua, gũtirĩ kũiywo, gũtirĩ gũtahwo, gũtirĩ maũndũ maya mothe makoragwo ho, tondũ andũ arĩa othe maingĩra kũrĩa nĩ atheru na nĩ athingu. Koguo tũtirabatara maathani matinda atĩ magĩtũ guide. No rĩu ndagĩka ĩno nĩ judgment ndarekereria ya gwetha andũ arĩa bilioni 5.5 arĩa Ngai arenda kũraga na kũnina ameherie. Njĩtagwo Eliakim Peter Kimani wa Njoki, na nĩndarĩkia nĩgetha tũkĩrenge keki rĩu. Rĩu nĩngĩenda ndũĩ kũrĩ andũ marecienderearĩria, nĩngĩenda andũ aya me haha, kwĩna Mumbi wa Mumbis TV, ĩtiguo nĩ Mumbis TV, na twĩna Kuroria TV, twĩna Chuma Moto, ĩno ndĩhutĩkaga TV, wanyita cuma no nginya ũrĩrekia, ni moto sana, na twĩna Kikuyu TV, Kikuyu Star TV. Rĩu rĩ mangĩroria harĩa kamera hanini rĩ muonekane ona inyuĩ rĩ, maroria angĩ haha ũguo monekane rĩ, githĩ gũtigũtuĩka nĩma mũthamaki wa thayũ akiuma na andũ, ĩtiguo ndekwĩaragĩria wiki. Na rĩu icio nĩcio ciugo cia Mwathani, na niĩ nĩ ndarĩkia na kuga ũũ, 2027 gũtigũkorwo na gĩthurano, nĩ ndarega na nĩ ndakĩhinga. No rĩu twangĩnjetha oke anjĩre wewe ulinitabiri wewe bwana, ningomwĩra ulikosea hapa na hapa, ndio Mungu anataka kumaliza ufalme yako, lakini ukirekebisha hapa utaendelea, lakini utaendelea ukiwa chini ya king of king. Rudia tena king of, na nimemaliza hiyo. Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri. Thank you and bye bye. Shalom.